Manya niguthi na mbere guikarania na ithuĩ na ngakurikania muthenya wa ũmũthĩ mweri 29 mweri wa 10 niguo kigerio gĩa KCPE kirambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Arutwo makiria ya milioni 1 guothe bũrũri-inĩ nĩ mareka kigerio gĩa KCPE na kahinda gaka nĩ hĩndĩ rĩu maranjĩrĩria gwĩka kigerio kĩa mathabu tukamendera mahinda mega hĩndĩ ĩrĩa kana ciana othe mena ciana ireka kigerio tukamwĩra mũtige kũmaka ciana nĩ igwĩka wega gĩkorwo nĩ mũmaharĩrĩirie wega watafanya vizuri. Mwandĩki wa mohoro angĩhĩtia korwo arĩ tayari gwĩtwo Maswadia nĩ tũkwaranĩria nake no thaa ici reke twambe tũthiĩ mũgũnda muma kwa kũrĩma kahũa rĩu kwĩna ũrĩmi ũngĩ kwĩ ũrĩmi wa indo ingĩ iria tugaga indo citatũraga mũgũnda ti perennial crops nĩ kĩndũ gĩa kũhandwo gĩkagethwo ningĩ ũkahanda kĩngĩ ũguo na ingĩ nyingĩ no ũigua andũ agĩcinania ciĩtwo horticulture. Ũrĩmi ũcio nĩ ũratigia ũrĩmi ũcio wĩna mbia ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera nĩ ũrathĩnia arĩmi aya anini. Niki kĩngĩ kĩrendekana nĩgetha tuhote gũkũria indo cigũtũhe faida tondũ rĩu ũrĩmi wa biacara noguo tũngiuga ũrĩmi ũrĩa ũngĩandĩka mũndũ ti ũrĩa mũndũ ahandaga tu cia kũrĩa kwa mũciĩ cia kũrĩa gwake mũciĩ nĩ kũhanda nginya kĩndũ ũngĩhota kwendia. Thĩinĩ wa studio ndiragũtwara ĩmwe kũmwe nginya kũrĩa mwena wa Girigiri tũthiĩ nginya Kingdom Farm. Kingdom Farm nĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Martin Gathogo anoka haha na nganderĩgĩte kwana tia mwana Gathogo ai ndwĩrĩgĩte nĩ ndoka mwaka ndoka ndũnaima ũkĩte nĩ rĩa mbere mwaka ũyũ nĩ rĩo rĩa mbere. Karibu sana. Asante. No ũrarĩma no tũraruta wĩra na Kingdom Farm ĩrĩ oho no ĩraruta wĩra yũkĩrĩirie mũno. Wanjĩrĩ mũkoragwo Girigiri ha koragwo Girigiri wĩ Girigiri umĩte na Naivasha ũkũingĩra junction ya mbere ya kũingĩra na Girigiri on your right ũingĩre ũhĩtũke factory hau ya jeshi twĩ thutha wayo gũthondekagwo itingĩ kana kĩndũ gũthondekagwo irio cia jeshi twĩ thutha wa factory ĩyo mũgũnda wĩtagwo kwa Begi rĩu tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ Girigiri nĩguo kũniara gatarĩ hĩndĩ kũromĩte ri wĩkaga atĩa ũndũ wa maĩ ona tonoka ũhandaga kĩ tarĩu ithuĩ twĩna borehole koguo kwagĩa riũa nĩ tũkũ-opt tũgathiĩ mwena wa borehole ona gũtuĩka twĩ rũĩ-inĩ rũu rwĩtagwo Mũrindati. Mũrindati nĩ rũtihũaga nĩ rũhũaga nĩ ũndũ wa gũkorwo tarĩu kwĩna arĩmi aingĩ mwena wa rũgongo koguo nĩ maratũmĩra maĩ kwa ũingĩ so rĩrĩa ta February ũguo na March ũkona rũĩ nĩ rwahũa na no nginya wĩke mathabu kamenyaga atĩ maĩ rũĩ rũu nĩ rũkahũa koguo kĩhanda kĩrĩa gĩothe ũrahanda kana ũrĩa ũreharĩrĩria no nginya wĩke mathabu. Ũgĩthiĩ kũrĩma no nginya ũkorwo wĩ mũrĩmi mũũgĩ ũkorwo ũkĩmenya ndĩrahanda kĩna na ngaruta maĩ kũna kũngĩgathiĩ ũguo gũgũthiĩ. Rĩu thaa ici ũhandĩte kĩ? Thaa ici twĩna kabici twĩna nyanya twĩna gĩtũngũrũ gĩkũrũ na nĩ ũkĩũĩ nĩ tũrĩithagia njũkĩ nĩ tũrĩithagia ng'ombe cia nyama nĩ tũrĩithagia ng'ombe cia iria. Tareke twambe tũkĩ ũhoro wa njũkĩ njũkĩ anga itirĩ wĩra mũingĩ anga nĩcio wĩra ũrĩa mũhũthũ biũ mũndũ angĩiga njũkĩ nĩ hũthũ na mũrĩmi tarĩu mũrĩmi wĩ Mũrang'a wĩna kahũa mũrĩmi wĩ Mũrang'a ũraigua makĩarĩrio thaa ciothe makĩrwo matinie mĩkĩma ĩyo ĩ kũu no ĩtuĩke ũteithio mũno na njĩra ĩngĩ ya kũiga mĩatũ ũige tũmĩatũ tũigana ũna bora ũmenyerere tũtigagĩthiĩ kũhũra andũ arĩa me hakuhĩ ũige handũ harĩa ũramenya hati njũkĩ ĩyo ndĩngĩthiĩ gũkora jirani njũkĩ no ĩgũteithie tondũ ndĩrabatara security njũkĩ mũthenya nĩ ĩrangĩrĩte haiya ndĩngĩiywo njũkĩ ndũgũthiĩ mũndũ ngĩyaũke njũkĩ ndĩkĩheagwo ndawa ya mĩnyoo ndĩgĩthecagwo cindano atĩ uge kwĩ futani mouth oka atĩ nĩ igũthecwo na itikuaga itirwaraga njũkĩ itirwaraga ona okorwo nĩ gũkĩrĩ mĩrimũ tondũ gũtingĩkĩaga tũmĩrimũ twacio rĩ no gũtirĩ treatment atĩ ĩgĩkagwo atĩ nĩguo njũkĩ ĩgĩtũre. Tareke ũhoro ũcio wa njũkĩ nĩ wanjia kũnjaka tarĩ wĩna mĩatũ igana? Twĩna mĩatũ rĩu ithabu ritũ nĩ rathiĩ kuma mĩatũ igana rĩa 50 ũguo. Mĩatũ igana rĩa 50 na noko kwĩna ng'ombe na noko kwĩna singĩũka kũratha ng'ombe ndũngĩtigĩra tũtigĩthiĩte tũgahĩte mũgũnda tũkagaya mwena ũmwe wa ng'ombe mwena ũmwe wa kũrĩma tondũ ona kũrĩa kũrarĩmwo mũno ndũngĩthiĩ kũiga njũkĩ tũgacoka tũgatwara njũkĩ citũ kona ĩmwe mwena ũmwe tũgacicokanĩrĩria handũ hamwe atĩ itingĩkora ng'ombe gũtirĩ ng'ombe ĩngĩkinya mwena ũcio na ũgakĩhota gwĩkĩra ngiri wega mwena ũrĩa njũkĩ yaku ĩrĩ tondũ njũkĩ no irĩthiĩ kũhũnga irwarĩ itikuma itiriuma njũkĩ ĩgĩthiĩ kũhũnga rĩ ĩgĩthiĩ kũhũnga kũrĩa arahũnga ndĩrũaga njũkĩ rũaga ũngĩkuhĩrĩria territory yayo. Njũkĩ ĩtarĩ mwatũ-inĩ ndĩrĩ thĩna njũkĩ ĩtarĩ mwatũ-inĩ rĩrĩa ĩrarogota wanamĩona kwa nyunja harĩa haraitĩka tũmaĩ wanamĩona kĩoro-inĩ he kanyamũ yoyaga ho njũkĩ ĩyo nduonaga ndĩrũaga njũkĩ ĩrũaga rĩrĩa wahutia indo ciayo wakuhĩrĩria mwana wayo wakuhĩrĩria mũtumia wayo wakuhĩrĩria irio ciayo. Mũtumia wayo nĩ queen nĩ queen nĩ amathia
iya ndĩreciria ũhoro ũcio njũkĩ ndĩrũaga rĩrĩa ĩna kũu ĩkĩmatha aca na tarĩu njũkĩ ĩrĩa mwĩnayo tarĩu njũkĩ ĩyo mũrakũria ĩtagwo atĩa njũkĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ njũkĩ ĩrĩa ĩkuo bũrũri-inĩ ĩtagwo African killer bees ĩrĩa ĩrathaga mũndũ ĩkoraga njũkĩ ĩrĩa njũru biũ na nĩyo ĩ ũkĩ ũrĩa mwega na nĩyo ĩ ũkĩ mũingĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ njũru tondũ nĩ ĩrutanagĩria mũno nĩ jeshi ĩraruta wĩra na hinya mũno na nĩkĩo ĩrahota kũgitĩra indo ciayo biũ na ĩrĩa ĩthiaga gũthũkũma rĩ kana gwetha indo rĩ nĩ arũme kana nĩ atumia arũme maikaraga thĩinĩ wa mwatũ nĩ ũndũ wa gũkĩhe queen mbegũ na njũkĩ ya ndume nĩ nene mũno ndĩngĩhota kũmbũka na njũkĩ ya ndume ndĩrathaga koguo ici ingĩ ciĩtagwo workers nĩ aruti a wĩra acio nĩo me mũguĩ aka nĩ cikoragwo ciĩbangĩte wega mũno ĩkoragwo ĩrĩ complete army koguo njũkĩ ĩthiaga ĩkarĩa yoka kĩrĩa yamĩa nĩkĩo gĩtuĩkaga ũkĩ ti kũmĩaga ũkĩ nĩ pollen ũkĩ nĩ kĩrĩa nĩ after kĩrori he pollen yoyagwo nĩ njũkĩ ĩgoka ĩgathondeka ĩkuaga na magũrũ ũngĩrora magũrũ ma njũkĩ nĩ marĩ rwamba ĩgakua na magũrũ yakinya harĩa mũrango-inĩ ĩgoka ĩkabokorwo nĩ arĩa me mũrango-inĩ nao makaingĩria nake agacoka gũthiĩ gwetha njũkĩ ĩkoragwo yaingĩrio magua-inĩ ũgathiĩ ũcenjetio processing ũgathiĩ ũthamĩtio twarĩtwo nginya ũkarĩkia process na rĩrĩ harĩa hamakia rĩ nĩ atĩ mũgũnda waku ũgayanĩtie kũmwe kwĩna ng'ombe njũkĩ na kũrĩma na andũ no marorũra kũu njũkĩ ngĩiguaga nĩ ũgwati rĩmwe nĩ ciumaga mwatũ igathiĩ igaikara andũ gũtirĩ hĩndĩ njũkĩ ngiuma mwatũ ĩtarĩ njogothe njũkĩ rĩrĩa ihĩcikagia mai mwatũ waku rĩrĩa ũraiga mwatũ rĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrora kũrĩa ihĩ iragera tondũ nacio ihĩ nĩ ũgwati nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrora harĩa iragera nĩwagĩrĩirwo nĩ kũrora harĩa ng'ombe iragera iko iraihanĩrĩirie na ng'ombe gwitũ kwĩna mĩatũ rĩu teo ndakwĩra igana rĩmwe na tũtirĩ twakorwo na cira wa atĩ nĩ kumĩte yathiĩ kwa jirani yathiĩ kũrũa na njũkĩ ici tarĩu mwatũ ũmwe wagĩrĩirwo kũhe mbia cigana tarĩu ngĩkĩra mwatũ ũmwe rĩ wĩkĩte mathabu wega rĩ na kwĩna njũkĩ na wĩna njũkĩ rĩ mwaka ũmwe wagĩrĩirwo kũhe ta mbia cigana mwatũ ũmwe rĩrĩa rĩera rĩ rĩega ũkĩ ũtwaranaga na ũrĩa mbura ĩhana kũndũ kũrĩa kwĩ mbura nyingĩ na gũtarĩ heho nyingĩ tuge nĩ kũraura na kwĩna ũrugarĩ kiasi nĩ kũrara riũa mathaa maigana ũna nĩ gũkora nĩ ũrahota kũgetha ũkĩ waku maita matatũ thĩinĩ wa mwatũ na mwatũ ũmwe ũrĩa twĩnaguo ithuĩ tũgethaga kuma kiro 10 nginya kiro 13 ũkĩ witũ twendagia kiro 1 ciringi 1,000 koguo nona mwatũ ũmwe nĩ ũgũkũhe ciringi 13,000 kuma 10,000 nginya 13,000 harĩ igetha koguo mũndũ agethaga maita maigana no ũgethe maita matatũ maita matatũ koguo mwatũ ũmwe nĩ ũgũkũhe kuma 30,000 sawa sawa nĩ tũracokereria nĩ ngũkwĩrĩte ũmũthĩ nĩguo kĩgerio gĩa KCP kĩranjia we wathomagĩra primary ĩrĩkũ ndathomagĩra ndekĩire KCP Kieni primary Karatina gĩcoka ngĩkĩra Rangaranga primary kũrĩa Girigiri koguo wathomeire primary hakuhĩ ithatũ ũmũthĩ nĩguo ciana cia kĩgerio cia kĩrathi gĩa kanana ireka kĩgerio gĩa KCP na nĩngwenda tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩrĩcua comanĩra mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Macewadi wa Mũrĩithi Macewadi wa Mũrĩithi ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyita nanie kana nĩ tũkuonete ũhoro wa igerio igĩtumũrwo kũndũ gũtiganĩte na rĩu thaa ici nĩ kĩgerio kĩrambĩrĩria ngwenda ũtwĩre nĩ marĩkũ mangĩ mageni ũmathĩte nginyagia rĩu Mace Gatho mũno Njoroge wa Kĩthĩnji na gũtakĩrĩ nganja tũrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma thukuru wa mũthingi wa Kĩrĩrĩcua gũkũ mũciĩ wa Nairobi na no ũndũ kĩgeranio gĩa gĩkorwo gĩkĩambĩrĩria gĩa KCP ririkana kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo kĩrambĩrĩrio na makĩria ma arutwo mirioni ĩmwe bũrũri mũgima nĩrĩo marĩkarĩra kĩgeranio kĩao makĩambia na kĩgeranio kĩa mathabu kĩroko kĩa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko-inĩ gĩkĩ nyitanĩire na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgeranio gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Mace Karogo na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mekĩte kuma ũmũthĩ kwambĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ na kana kwĩna mĩbĩnga o yothe matũnganĩte nayo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Karibu sana ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana kwĩ maũndũ mũkorete kĩbĩngĩca gĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE. Mĩtaratara yothe nĩ yathiĩ kũringana ũrĩa twabangĩte na andũ nĩ marutire igeranio kuma containers na macitwara mathukuru-inĩ no nĩ tũnyitĩte ndũmĩrĩri kuma kũndũ na kũndũ kũrĩa kwĩna mbura ta Moyale gwĩ cukuru ihingĩrĩirio no nĩ tũigire helicopter hau nĩgetha ihote kwa igeranio ciana cikaigeranio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrenda
kuga gutire mwana ono ũmwe agagwĩka kĩgeranio na tũgwĩka ũrĩa wothe kũngĩhoteka nigetha ciana ciothe cikaigeranio na arĩa tũrerwo nĩ arwaru kũrĩ andũ twĩrĩtwo nĩ arwaru ona kũrĩ ciana cia airĩtu na ciana ima thibitarĩ nĩtũkũmatwarĩra igeranio kũu marĩ nigetha meke na tukagĩa ona mwana ona ũmwe ũgũtigwo na thutha na nĩtũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ona inyuĩ andũ akũheana ndũmĩrĩri mũtũnyitĩte mbaru nigetha ũhoro wothe tũgũtwarithie ithuothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o mũndũ anyitĩte haragĩrĩirwo nĩ kũnyita. Maita maingĩ nĩtuonaga rĩngĩ aciari makĩbinyĩrĩria ciana na makĩmera no nginya wĩke wega na no nginya wĩke wega na ithaa-inĩ rĩrĩ ona kĩgeranio gĩkĩ wona kĩathira nĩgũgũkorwo na ibinda rĩbo mũiriatu akana arutwo aya maingĩrĩte thĩinĩ wa secondary mwaka twerekeire ndĩũĩ nĩ mataro marĩkũ wĩna mo kũrĩ aciari kana ibinda-inĩ rĩu aciari makorwo magĩka atĩa na ciana ciao ici ireka kĩgeranio mũthĩ. Aciari nĩ magĩrĩirwo mamenye mwana o mwana nĩ atĩa na nĩ atĩa atoĩ to ciana rĩu nĩ irakorwo na mohoro kuma mĩena nĩ kũrĩ marona TV-inĩ nĩ kũrĩ marona internet na nĩ kũrĩ marona other social media na nĩ bata mũciari ikare na mwana nigetha amenye maũndũ marĩa oĩ mega na marĩa oĩ moru nigetha marĩa oĩ moru akamarũnga akamera macio matiagĩrĩire na hau he bata mũno tondũ rĩu tĩrĩa tũkuga ta tene atĩ mwana wamenyaga ũrĩa mwarimũ aroiga ena maũndũ maingĩ mũno oĩ na mamwe matiagĩrĩire na marĩa mangĩ nĩ magĩrĩire ũrĩa ũngĩ ngũcoka kuga nĩ atĩ ciana ikwenda ciũngwo mbaru itikatinde ihinyĩrĩirio mũno atĩ no nginya mũndũ eke wega mũno mũndũ nĩ arekwo eke o harĩa angĩhota mũndũ harĩa angĩhota tondũ ithuothe o ũrĩa irore citũ itahanaine noguo mwana ahana no mbĩtwo na njĩra ya mwana na ũrĩa ibata nĩ atĩ ithuothe twĩtĩkie na nĩ tũĩ ũtirĩ mwana ũtarĩ ona kĩrathi form 1 na twagĩrĩirwo tũmanyitĩrĩre mũno tondũ twenda ciana irakinya handũ ikanyitwo nĩ maũndũ itagĩrĩirwo nĩ kũmanyita ukona mwana ena asasi wageria kuona nĩ hinyĩrĩirio o mũndũ acemania nake ko nĩ tatawe mwana ũrekire atĩa mama mwana ũrekire atĩa cũcũ wao mwana ũrekire rĩu mwana akahinyĩrĩrio maũndũ marĩa already nĩ mũhinyĩrĩku thĩinĩ wake na twagĩrĩirwo nĩ kũmũnyita mbaru nigetha mwana ikare ahoreire wega. Ngatho mũno. Njoroge wa Kĩthĩnji ũcio nĩyo ndũmĩrĩri kuma kwĩ mũrũgamĩrĩri wa rũbonge rwa kĩgeranio gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Mercy Karogo. Ngũcokia studio na ũboro ũyũ nĩtũgũkorwo tũgĩkũretera o ũrĩa maũndũ marabanĩka thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Ngatho cia mwanya mũndũ Thomas Wadia wa mũrĩithi wĩ thukuru-inĩ ũcio wa Kĩrĩrĩcua ririkana ũmũthĩ nĩ otogwo atarĩria nĩguo kĩgerio gĩa KCP kana kĩgerio gĩa kĩrathi gĩa kanana kĩambĩrĩria rĩu nĩ kĩambĩrĩria wega tondũ mambĩrĩria thaa 2:30 arĩ thaa ithatũ ũguo etigĩtie ndagĩka 10 tũrathiĩ na mbere na kana ũrathiĩ na mbere na kwĩra tabarĩra ĩno wendete ya iNooroRuciini tũkĩra ũhoro wa ũrĩmi wĩna umithio na twatarĩrio hanini ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota kũnyithania maũndũ maingĩ ndũgakorwo atĩ no kĩndũ kĩmwe ũrarora mũthuri twĩrake thĩinĩ wa studio arĩmaga ng'ombe akarĩma ng'ombe cia nyama cia iria na agacoka akarĩma mboga na kabici mboga nocio kabici akarĩma na nyanya na itũngũrũ agacoka agakorwo no atukanagia na njũkĩ koguo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkũ kuoma kũrĩa kũngĩ gwakorwo kwĩna kĩndũ kũngĩkũhe kĩndũ ũgĩkia mũhuko rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ũhoro rĩciria rĩa gũtukania rĩ nĩ kuona wonire warũmĩrĩria kĩndũ kĩmwe gĩtirarehe umithio no wahanda mboga warĩkia kũhanda mboga ethie hage thoko wĩna ng'ombe no thumu waku nĩ kwendia ũrendia koguo kana ndũrĩ ng'ombe thumu waku nĩ kũgũra ũragũra koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria mũgũnda waku ũkorwo wĩna indo ciothe na nĩguo gĩkĩ kĩarega kũrehe gĩkĩ gĩgakũrehera kĩndũ koguo nĩ wega mũndũ mũrĩmi gũikare nĩ wega gũkoragwo ũkorwo ũtarĩ wa mwena ũmwe ta banga no ũteme na mwena ũyũ no ũteme na mwena ũyũ no ngĩkĩhũrwo na banga na nda ũkorwo no ũraruta wĩra. Rain-fed agriculture kana ũhoro wa gũtegemea mbura nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ mũno maremwo nĩ kũrĩma na ndiũĩ ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera o hĩndĩ kana we nĩ kũ-affectĩte mũno tondũ ta rĩu ũngiuga ũrategemea mbura rĩ andũ akĩna ngobu nĩrĩo nao marahanda mboga na we mboga yaku ũramĩrĩma na rũĩ kana ũrarĩma na maĩ marahũthĩra maybe thitima marahũthĩra ndithũrũ ona rĩrĩa mwathiĩ mwacemania na mũndũ ũrĩa wa kĩna ngobu ũrategemea mbura kana mũndũ ũrĩa wĩ Moro mwacemania thoko nĩ we ararĩmire na thogora wa thĩ we ũrarĩmire na thogora wa igũrũ so we no ũgũthiĩ hathara. Nĩkĩ kĩgoro mũno input nĩ ya ũrĩmi mũno indo iria ũrahũthĩra maybe ta rĩu macini iria tũhũthagĩra cia maĩ
cia kuhura uratumira ndithiru ringi ni ragucost ngiri 3 o muthenya na ringi na mundu wa wira hau maundu macio nimo makome na goro muno labor ni ko ina goro muno thiini wa mugunda ni ndionire thirikari ya Nyandarua we Laikipia Nyandarua ni raigire waru irengagwo haha kiria-ini kiu nakio ni kindu kimwe kihinyiriirie murimi muno kindu tungihoya thirikari ingirire irore undu ucio ko ni ta nyanya urakora kireti kia nyanya kirathondekwo kire riu thaa ici maragita gonga ua ugo ni kugonga murimi aringwo mutwe biu anino so ni undu wa uthimi wa kireti kiu ri kono iko indo icio irathimwo na kilo ri murimi akathimirwo kindu giake na kilo makagurana na kilo kindu kiu no giko kiraithi muno na murimi one kindu kugo horo wakuga ikuria riko ria kilo 50 ni riega ni undu mwega muno tondu ta riu waru yo ni wira kuagwo no ngirora marigiti waru ye kuitwo mundu ucio na ni akuragwo ni ikonia riu ni uritu no riu gakunia kau ga kilo 50 kindu gakunia kau ni kega nege guteithia murimi na murimi ndegutunywo ni arona gakunia kau ni limited gutire gukiria kiwango kira kiagiriire andu ngine marakugeithia muno makaiga ni uratariria wega muno no haria hama makia ni uhoro ucio wa kweta kunyithania maundu macio mothe me matano magiriire uguo tondu riria ona njuki ona ya kuhe kilo 20 ri ng'ombe kuhe lita 100 ri ng'ombe ya nyama wina gatume nako ni ukuriithitie haria ri ni ukuhota riria mboga iragire kuona mbeca giki kingi ni gukuhe kindu ndukaga kindu riria ugutura kugo ndukwenda guikara ta mundu wa macani uri ukoragwo erorete macani matheri magwa bona thia gathiniro hau riu ucio niguo thina uria uratuma andu aitu mathine ni undu warorire handu hamwe ta itinga urorete hamwe ate ona ndungihota kwihugura na thutha wagirwo ni gwika tu maundu tuingi ugerie gwika tu maundu tuingi niguo giki kiarega giki gikona na tarukwaja kundu kwi macani mundu no ahande no ekire njuki ni ugikira ta riu migunda ya macani ungimirora ri niri uria haruruka-ini kuria kianda-ini nduseti kairia kamwe no kairige wega na chain link wikire kahingo kega wikire kuburi ate ona ciana itingiuka cingire ho uige tumiatu twaku 10 hau ungiiga tumiatu twaku 10 hau ithe nduri na kilo 100 kilo 100 no ngikigurirwo na thogora wa kugurirwo ni mundu urathie kwendia kugurira kilo na ciringi 700 ri ukire na ngiri ciaku 70 na macani ta riu kahua tondu mami aciari akwa maumite Karati na mena kahua ri na ni makoma mena kahua ri urakora ni aragetha kilo ciake 2,000 ri 2,000 ta riu maraguriirwo na ciringi 90 ri theti ngiri 100 ria ite yangikorwo ena tumiatu na ni ndimuigeire tumiatu 10 ku na ni ndirari kuona ndiraruta kilo 100 na ni ngucoka kuo December thie ndore kwina ukioigana atia ungithie wikite tu maundu tu kahua gakiuma tubeca tutu nako kaukiga kauma kindu giki karia nako ni kaumire we ona ndungikorwo wina thina muno njuki mundu ndaga ugaka handu ukaciga thi kana ugaciga iguru kana uguciakira atia mwatu waku agirirwo ni kuwaka undu uteguguthumbura he miatu ukoraga yohereirio kuria iguru mithuire yayo ikorwo na hinya muno ona no ukiharuruke njuki no ithie kurathire ku iguru tondu ona twikirite nguo icio njuki no ingira na igakuratha na ungiigua ruo muno ri nwamenya ni ukuharuruka no urekererie nginya uki uria uma naguo no githie hathara uki wagirwo ni kuigirira metha-ini ina level ya futi kuma 4 niguo wainamirira hau ugakunora mwatu waku ugeka uria ureka ugathuya ugacoka ukaucokia wega ukehera koguo to nginya ukora ati ni miti handitwo ni getha miti ni yakurutwo kiro yakuruta kiro niguo njuki one gia kuria no mwatu agirwo ni gukorwo wigireirwo level ya futi 4 na ndugakorwo wi muhe na mawaya maria mohagwo ni andu ati woka kuohora mwatu ti uraruta wira murito wagirwo ni guka ukunura ka mwatu gaku ukahora ucokanie wega uria kwagiriire na niguo nginya ndukakufie mwatu ucio tondu ungiutufia ni magua ni mara ni mekurekania na ni watharuria mwako wa njuki na njuki ni ko rutite wira munene muno na ni kura ni kura haya ibu tatoria tiriri hero gethenji uliza kama naweza hamisha nyuki aje kwa sababu mimi ni electrician na kuna nyumba nilikuwa nafanyia kazi kwa ceiling na kulikuwa na nyuki sasa wenyewe walizuia na dawa na sikufurahi waliziwa na dawa tutikenaga ni undu wa mitugo ya andu mareka ya guthie kuraga njuki ta riu girigiri andu ni matui na ni tuthamagia njuki ciao iria cingirite thiini wa nyumba tondu njuki ni yukaga na ikona haria iguru ni hega muno na igoka ikenyitirira ho tukaga tugacitinia tugaciikira mwatu-ini wega tugacikua tugathie nacio njuki ni thamagio wega muno haya habari kwenyu arakuria aranjira atiriri kwenyu nyumbani ni wapi Gathogo wewe ndinamenya kigatu maiga gwitu ni girigiri no guciarwo njiareirwo Karatina
andu hetagwo kia mabara ndiroria njuki ugithie hakuhi nayo wina maraci kana maguta manungire ni urathagwo ugetana na iguru njuki ungithie ho wina maraci marahakwo ni airitu manungi muno ndiri urata na maguta njuki ona ndiri urata na ta maguta nginya matawa kana ndithuru kindu kiranunga kindu kiranunga njuki ndiendete tondu ni igua ni thwiroka he haya ungegacoka njitagwo Kimani kuma Kangema muthuri ucio no ndimujoin niko na hiyo passion ni oke tumuthomithie tumwire uria agirire ni gwika na oke one uria tureka niguo nake agithia agathomithia andu akwao na moni uria kwagirire ni gwikwo tondu tuturite twaritie urimi ni uri umithio urimi ni uri umithio ungibanga urimi waku ri ubange wira waku uria ona we wira uria uraruta ubangite wega urimi ni uri umithio na mundu rekota kwandika na yandike na andike andu angi ta riu ni ndire ndandikwo na ndurite urimi-ini na andu aria mari itura riakwa ni moyo uguo ndurite urimi-ini na ndina arutia wira ingi na ndirahota kumariha kuria murindati we wetagwo murindati murindati na ciana cia murindati primary school ne njwe ne ireka kigeranio ona cio no ndiciire ciirutaniria na cukuru iyo ingi ndathomagira kuria Kieni primary Karatina andu hetagwo kia mabara ona o merutaniria biu kabisa gavana ni agiuka Kamau ni muoya-ine muno ni kwega niguo ni gantha mwana wikio ri ndagaga muthambia ni yuthi yugaga kurima gwigiko gwigiko no ni kuri umithio niguo ona he handu gicigo Bibilia-ini thiini wa thimo kiugaga muci uri ng'ombe ni uri umithio no uri mahwa nduri umithio ni muthaka no nduri ki uri umithio wira wothe wigiko ni uri umithio ni wageithio ni athuri atatu wa mbere tagwo Mathio ni muthuri wake makuma kuria Naivasha ni murata wakwa Mathio ni wamuona haya ni wacoka wageithio ni Gatheru MCA wa mai kuria mukurwa-ini njira kugeithia muno wacoka wageithio ni Sami wa Urithi ndi Sami wa Urithi aigani yake na muno na ni ona uhoro ucio wa kurima gucia no kono meciri uhoro ucio wa kwenda gucia uhoro wa kurima haya mundu ngi wacoka akena ni uhoro waku ri ni mundu ugwitwo te ni mundu ugwitwo muheani wa uhoro aranjira ona Israeli merirwo ati bururi wa ukorwo wa ukina iria kuguo mundu no hote kugia na ukina iria na rindo cie bia by the way duka-ini gwitu tuigite duka ya uki na tukaiga duka ya iria koguo indo icio ciekua ni bururi wa ukina iria ukina iria ni wagenia muno ni ndakena ndeciria uhoro ucio wa na njukitire wira we nduri tinda ugithie hau njukitire wira muingi no kuhakikisha ati kwina mahua kuria waigare kwina miti kwago guko gutire miti ri nduhande sunflower nduhande kanora ni karuta mahua wega sunflower ni ruta mahua wega njuki yaku ni rionaga irio cia kuria kama ndo menya njuki tingeyo ukindungeyo ukindungeyo kitagwe ona ngurwe njigwa itia goi ngurwe ni undu wa gukayururuka kwayo ndingigiaka he undu wagenia wa njuki ati njuki ya njamba iruaga kana ikagia migwe iruaga kana ikagia migwe hindira wahutia queen mutumia wayo no mutumia no atumia angi nio mathia kumatha no angenia muno ndatha tuikarage ta njuki niguo ndeciria kama una atumia makamatha no amuhutia Sande sana ngiye muno mundu gitwo Gathogo na coka kundu kutagwo girigiri ukaithanie muno na wirenje ciaku ni tumiendete muno na murathi ati barabara ni rajiri giguthuka niguo irari njega kuma girigiri ginya Nyahururu barabara ya girigiri ginya Nyahururu ona ni ragia na mitino muno andu makiurira marima tungihoya thirikari ituthondekere niguo mathina mathirathire tondu hindi yari njuru ningi gicoke githondekwe kiagira ndiathondekirwo wega ni muno ni sawa okay wagicoka ni wega ni tugukiona na muthenya ungi andu ingi ni makena asante thengio ucio tuma nake muthenya wa muthi etagwo Martin Gathogo ni murimi kuma kuria kundu gwitwo girigiri na no kigwa maundu maria mothe arimaga ni gutukania urimi wa indo istiganite nigetha agakirora haria umithio ri nigetha kimwe giathuka ikingi gigakorwo gi sawa ni tonjoroga wa githiji ngaienda tunene muthenya wa rucio na ni njetago Kamau wa Kang'ethe ikaraga itanjuki